Makĩria hĩndĩ ya gũthundũra mũbango wa mĩaka 5 yũkĩte ya kũbanga ũciari anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, nĩ maugĩte ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũmakũrĩire maitho, makiuga arũme nĩo makoretwo arĩ mũhinga mũnene harĩ ũbangi wa ũciari. Gũkĩrĩ ũguo atumia gĩcigo gĩkĩ nĩ maugĩte ona thengia wa gũthomithio njĩra cia gũbanga ũciari, aingĩ ao macihũthĩraga na hitho, magĩtigĩra kũhithũkio nĩ athuri ao. Kina mama wengi wanaenda wakijificha. Baadaye unakuta mzee amejua. Anaanza tena kuleta shida ni kwa nini amepanga uzazi. Na changamoto sana kile kinamfanya mama apange uzazi ni kwa sababu mama ndiye anajua maslahi ya mtoto. Lakini hao wote wengi wao wanasema kwamba hii family planning ina create cancer. Mwenini wake Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, Esther Somoire, naugĩte marĩ na mũbango wa gũkuruhania athuri kuuma gĩcigo gĩkĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mũbango ũyũ. Tunafanya sana Kajiado na jamii ya Wamasai ku reach out ama kufanya kazi pia na wanaume waweze kusupport hii mpango, pia wao wapate information. Kaunti ya Kajiado ĩrĩ na atumia na athuri marĩ na gĩthomo gĩa thĩ mũno, ũndũ ũrĩa nĩ mũhĩnga mũnene harĩ mũbango wa ũciari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.